kayuka muingi tugithathaura magatheti thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 mothe nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 27 mweri-inĩ wa Januari maya magatheti tukĩambĩrĩria na ngatheti ya Gĩthweri ngatheti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ hetwo maũndũ maingĩ no maya nĩ marĩa ihete wariĩ. Siasa hizi za ukabila ni hatari kwa ufanisi wetu. Polisi waukomesha ukatili dhidi ya Wakenya wenzao. Wabunge waige mfano wa eneo bunge la Kiharu kuboresha elimu mashinani. Ugaidi. Mahakama yadumisha hukumu ya kifo kwa mfungwa. Wanawake wataka uwazi kuhusu miradi ya mabadiliko ya tabia nchi. Wavuvi wa Lamu waonywa dhidi ya kuwavua samaki wadogo. Pigo kwa mbunge, ardhi aliyodai ikitengewa soko Kiambu. Kilio, shule zikipita ugumu kwa kukosa mgao wa pesa za elimu. Ubabe, ghadhabu ya wananchi zilivyo tawala ziara za Rais William Ruto. Atuoli atetea vikali ukuruba wake na serikali ya Kenya Kwanza. Wanafunzi milioni 15 kusajiliwa kwa Taifa Care. Serikali ina njama ya kuwanyima Gen Z vitambulisho, asema Martha Karua. Trump aungwa na rais wa Kenya kuhusu jinsia. Mutunga alaani sakata ya ulinzi wa Koome Mombasa. KMTC afadhiliwa milioni 80 kwa vita dhidi ya maradhi sugu. Barabara ya William Ruto 2027 imejaa mitego. Nohoro niguo wikirito warie gatheti no habere hakandikwo mitego mbele ya Ruto na hakandikwo na haekirwo bisha William Ruto arigiceirio na Martha Karua, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na Okia Omtata. Nekandikwo kitanuka. Gachagua anakusanya kikosi imara, kigogo wa majuzi zaidi kuungana naye akiwa Martha Karua. Jubilee nao imetangaza kuunga mkono azma ya urais ya Fred Matiang'i. Nao Kalonzo na Wamalwa kwa upande mmoja na Omtata kwa upande mwingine wanatisha si mzaha. Ruto ana kibarua kigumu. Wapinzani wa rais wanazidi kuongezeka kila kukicha, wote wakiwa na nia moja ya kumngoa kitini 2027. Haya, malia me gatheti ni nadina shiroshine no mothe gatheti ya The Standard, not our State House. Gatheti ino na bishaya thingira wa Iregi, uria thingira wa Iregi urahana gatene, thingira wa Iregi ni uthondekanitio weru na riu uria uhana muthenya wa mothe. Akenya magagiteta na makaria mena matokoya makoiga ino nyumba tutumio ina Kenya ni mokirire mogaruruku maria mekitwo guku State House iria ndakoro ndagweta ni yakitwo weru. Design ya State House ni cenjetio na ikaraihaniriria muno na design ya State House uria toire ihana kuma o hindira Kenya ya irowe yathi rigwa Kenya makoiga mbere gutirari na bata wa kuhuthira mabilioni besha nyingi muno guka guthondekania State House weru, no ningi makoiga ona gutari uguo ne uri muno guka gucenjia design ya nyumba tutoire towe na nyumba ina kihumo na unduire wa bururi na igacoka gutuo kindu gitaramenyeka. Nikio gatheti no roiga not our State House gioka ne gutaria ndeto wega. Gatheti ya Daily Nation gatheti no nari horo wa coalition shopping. Gatheti ni roiga ne hida kwina mihango na menyonyo mingi ya gisiasa atatio ne kwivaga marevaga ne kwivaga na kugeria gwaka gwataniro njeru ici ne gwataniro mae kwa makirogo manacio tugikinya githurano-ini kia mwaka wa 2027. No hone kuroneka campaign ni gucoka icokete ateti nginyari amatongoretie thirikari ni macokete ngari iguru ngioka wi mugeni bururi-ini wa Kenya no wicirie githurano ni kia muthenya wa rucio othe gutire kindu kingi kirariririo otiga maundu megie 2027 kwi wiro kurutika hindi ria maundu maria mekirirwo ni maundu ma gisiasa wiro ngirutika haha no ngai tondu mihango yothe na maundu maria mothe mareko ni maundu ma kwivanga. Kenya tutura githurano tuma githurano kimwe tukambia gwivanga kiria kingi na niguo kuroneka nginyagia thaa icio guririkana githurano gitigitie makiria ma miaka 2 na nuthu no tayari kiana karia kia mweri ukite. Gatheti ya People Day gatheti no rega the return of Mungiki ni ucoketio
na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria mũngĩkĩ ũcoketio nĩgetha ũkorwo ũkĩhungũra icigo-inĩ cia Mount Kenya, mũngĩkĩ ũracokio nĩgetha wĩihũrie andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya guoya na tete, mũngĩkĩ ũcoketio nĩgetha ũcoke gũtuĩka nĩ wahũthĩka gĩũteti kũrĩ andũ arĩa matendete Mount Kenya. Aya nĩo maracokia mũngĩkĩ nĩgetha gĩcigo kĩa Mount Kenya andũ marĩane na moragane o enyewe. Ũririkane mũngĩkĩ no anake na airĩtu a gĩcigo kĩa Mount Kenya na mararekanĩrĩrio na maithe na andũ ao o gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũngĩkĩ nĩ andũ maneka maũndũ maingĩ me magigi. Aya nĩ andũ maneka maũndũ mamwe mathithi, manakorwo makĩananga atumia makiugaga nĩ kũmaruithia, maneka maũndũ ma kũng'ea na kũraga andũ, no mũngĩkĩ ũcio wekĩte maũndũ macio nĩguo ũracokio nĩgetha ũcoke gũtuĩka nĩ ũkũhũthĩka gĩũteti, na tayari nĩ kwambĩrĩirie maũndũ maya ma mũngĩkĩ kuoneka ũkĩhũthĩka gĩũteti. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngwambĩrĩria na gũtarĩria ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga andũ nĩ mambĩrĩirie na makonania matũkũya mao na makonania matiganĩire nĩ ũndũ wa thingira wa Iregi wa gũkũ Nairobi gũthondekanio werĩ. Mbere andũ nĩ maroragia bata wa ũhũthĩri mũingĩ wa mamirioni ma mbeca gwĩka maũndũ marĩa matarĩ ma bata mũhiũ, o rĩrĩa thaa ici ũguo hĩndĩ ciothe Mũkenya arerwo ũrĩa gũtarĩ na mbeca. Thaa ici ũguo tũkĩaria ũhoro wa mbeca iria ihũthĩkĩte na maũndũ maya ma gwakania werũ State House, no tũraiga ũhoro wa mathĩna manene marĩa marathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ, arwaru no gũkaya marakaya. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa mathirĩ thukuru-inĩ, atĩ ona thukuru imwe kũratuĩka ciana iraheo o tũirio tũnini twa ngũndi, ciana nyingĩ nĩ iria itarahũna ciĩ mathukuru-inĩ, na kũngĩ nĩ kũratuĩka ona irathi gũtirĩ ciana irathomera nja heho-inĩ. Ta rĩu nĩ kũraura na ciana nyingĩ igũthiĩ kĩrathi gũthomera heho-inĩ, no thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ mbeca ĩrahũthĩra mabirioni ma mbeca gũkorwo ĩgĩcenjia mũmbĩre wa State House. He ũrĩa State House ĩtũire ihana o kuma hĩndĩ ĩrĩa Kenya yaheirwo wĩyathi. Mũhanĩre wa State House nĩ ta ũndũire wa kĩbũrũri, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩa history nene ya bũrũri, tondũ State House ya gũkũ Nairobi yakirwo mwaka wa 1907. Ĩno nĩ State House ĩhũthĩkĩte kana yahũthĩkĩte mbere ya wĩyathi wa bũrũri. Oho ĩgĩũka ĩkĩhũthĩrwo nĩ President Jomo Kenyatta, ĩkĩhũthĩrwo nĩ Daniel Arap Moi, Mwai wa Kibaki no amĩhũthĩrire, ona Uhuru Kenyatta noyo acokire gũtuĩka nĩ ahũthĩra. Renovations nĩ itũire ciĩkĩtwo ũguo, nĩ no ti State House ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkoretwo na thĩna, tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩkwo renovations cia mbeca nyingĩ. No rĩmwe President William Ruto arona nĩ wega gũcenjia design ya State House, no ũguo nĩguo gwĩkĩkĩte. Mabarita mayo nĩ macenjetio rĩu, makaheo mũmbĩre mwerũ ũrĩa wĩtagwo wa flat roof. Mĩaka igana rĩmwe rĩa 16 State House ĩkoretwo na mabarita marĩa metagwo ma ngebu, marĩa maramĩheaga ũthaka wayo wa mwanya nĩ macenjetio igekĩrwo na ndagweta ĩtagwo flat roof. Mbica cia State House nĩ icenjetio, koguo maya nĩ maũndũ mekĩtwo kahora, ona Kenya ti aingĩ maroi. No mbica cia State House gũkorwo nĩ icenjetio iroimire rĩa mbere, cioimĩrire Januari 25 hĩndĩ ĩrĩa president wa bũrũri wĩtagwo Guinea Bissau aracerete gũkũ bũrũri-inĩ. Mbica yahũrwo nĩguo andũ maracokire kuona kumbe maũndũ nĩ macenjirie. Rekodi iria ciatwarĩtwo mbunge mwaka mũthiru nĩcio igĩte atĩ mogarũrũku maya ma State House megũgĩkorwo makĩhimbiita ciringi birioni 1.5 mwaka ũyũ, na nĩ kũroneka gũkinyĩria mwaka ũkĩte Akenya megũgĩkorwo mahũthĩrĩte ciringi birioni 10 cia gũcenjia State House na iria ciĩtagwo State Lodges. Moi mĩaka 24 ndacenjirie identity ya State House, Kibaki ndamĩcenjirie kahinda-inĩ ka mĩaka 10, Uhuru Kenyatta nake akĩmĩhũthĩra ndamĩcenjirie kahinda-inĩ ka mĩaka 10. Mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte President William Ruto nĩ amĩcenjania na agacoka akahũthĩra mabirioni ma mbeca o hĩndĩ ĩrĩa Kenya ta ciana iria cirĩ mathukuru-inĩ irathiĩ na mbere na mathĩna. Mũcoro wa State House wacoretwo mbere ya mwaka wa 1907 nĩ mũndũ wetagwo Sir Herbert Baker, na yarĩkia ĩgĩcoka gũtuĩka nyũmba ya gũikarwo nĩ gavana wa Kenya ũrĩa warĩ mũkoroni, arutagĩra wĩra Nairobi agacoka agathiĩ gũkoma gũkũ State House. Yacokire gũtuĩka State House ya kũhũthĩrwo na gũikarwo nĩ president hĩndĩ ĩrĩa twagĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Baker ũyũ nowe wacorete State House, nowe wacorete Railway Headquarters, na ningĩ nowe wakĩte Nairobi School. Na State House nĩ nyũmba ya kĩrũgamo gĩa gĩtĩo kĩa history kĩgiĩ kĩhumo gitũ gĩa bũrũri, na nyũmba ingĩ cia gĩtĩo ta gĩkĩ nĩ hamwe na Kipande House, na nyũmba ya bengi ĩrĩa ĩtagwo Standard Chartered Bank ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Kenyatta Avenue. Icio nĩcio nyũmba iria ciĩ kĩrũgamo ta gĩkĩ gĩa State House. Nĩkĩ andũ aingĩ haha mena mang'ũrĩ, thengia wa ũhũthĩri ũtarĩ na bata wa mamirioni ma mbeca. Andũ aingĩ nĩ maraigua kĩndũ gĩa bata nĩ kĩũrĩte nĩ ũndũ wa State House gũthario mabarita na mũmbĩre wayo wa tene. Andũ matirĩ na thĩna na renovations iria ikoretwo igĩkwo kũrĩa State House nĩgetha ĩikare ĩrĩ na riri wayo. Andũ kĩrĩa mena thĩna nakĩo nĩ gũcenjio kwa design ya State House. Andũ ona nĩ maroiga ciringi birioni 10 nĩ kaba President William Ruto angĩrakire State House yake njerũ, atigane na nyũmba ĩrĩa ĩtũire ĩho, nyũmba ĩrĩa matũire moe, nyũmba ĩtũire ĩna ũndũire wa bũrũri. Ngathĩti ĩno
ĩgatarĩria maũndũ maya mothe na ĩgatarĩria mang'ũrĩ ma Mũkenya maũndũ maya megiĩ design ya State House gũtuĩka atĩ nĩ cenjetio gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ eri President William Ruto na mũruna wake Raila Odinga atĩ mena nditi nene mũno harĩ mageria mao ma gũthiĩ na mbere na gũkũmbata rũrĩrĩ rwa Kisii. Kwĩna ũregani ũtarahithĩka kũrĩa mwena wa Gĩthii na tayari kwĩna mũhuhu wa atĩ Fred Matiang'i nĩ areharĩria gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ kĩa president gũkinya mwaka wa 2027. Na ngathĩti ĩno raiga gĩkĩ nĩkĩo kĩrehete thĩna kũrĩ Raila mũno na ona President William Ruto nĩ egũkorwo na nditi nene mũno gũthiĩ na mbere na gũkorwo ena ũũgĩ wa gĩsiasa kũrĩa mwena wa Gĩthii. Tayari kwĩna mĩatũka mĩnene thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Andũ amwe hakuhĩ mũno arata a Raila Odinga nĩ maroria Raila kana na mateithia na makoiga Raila nĩ mũndũ ũhũthagĩra rũrĩrĩ rwa Gĩthii agacoka kwĩguna gĩsiasa. Senator wa Gĩthii etagwo Richard Onyonka nĩ aroiga eri Raila na Ruto atĩ nĩ mahũthĩrĩte rũrĩrĩ rwa Gĩthii ũru na koiga ona Kisii nĩ matũire mahatĩrĩirio maũndũ-inĩ megiĩ wamũrani wa mawĩra ma gĩthirikari. Ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 William Ruto arĩ na 40% ya kura cia Kisii nake Raila nĩ acokire kũheo kura iria nyingĩ mũno tondũ nĩ ahetwo 60% ya kura iria ciothe ciaikĩtio. No rĩu andũ nĩ marateta makoiga Raila ũrĩa mahete kura iria nyingĩ ona ndamũrire ũmwe wao thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa aheirwo kanya ga gũkorwo akĩamũra andũ arĩa megũgĩkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Ndeto ici kũratuĩka nĩ irathũkire mũno makĩria hĩndĩ ya President William Ruto aramũrĩte Timothy Bosire wa kĩama kĩa ODM ta chairman wa board ya NTSA. No Bosire amũrwo gũkorwo agĩtongoria rũhonge rwa NTSA we nĩ araregire kuoya wĩra ũcio wa thirikari. Bosire akĩrega wĩra ũyũ nĩ aroigĩte araregete gĩtĩ gĩkĩ tondũ arahetwo makoro hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩa matuya nĩta kũheo hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mararĩa nyama ya igũkũ. Bosire agathiĩ na mbere na kũiga araregire wĩra ũcio tondũ wĩra ũyũ ndangĩhota gũteithia rũrĩrĩ rwa Gĩthii naguo nĩ wĩra ekũheo no ti wĩra angĩhota gwĩka maũndũ ma gũteithia rũrĩrĩ rwake. Nĩkĩo Onyonka aroiga atĩ gũtirĩ thirikari na mahinyĩrĩria gũkĩra thirikari ya President William Ruto. Kisii mena minister ũmwe thirikari-inĩ ũyũ nĩ minister wa gĩthomo wĩtagwo Migos Ogamba no mbere ũririkane no marĩ na minister wa gĩthomo wĩtagwo Ezekiel Machogu. Koguo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na reshuffle ya cabinet no gũcokerio macokeirio gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ kĩao kĩa minister wa gĩthomo. Thengia wa Bosire MP wa tene wa Mugirango West wĩtagwo Vincent Kemosi onake nĩ ahetwo wĩra nĩ thirikari akĩrega amũrĩtwo gũtuĩka barothi wa Kenya kũrĩa Ghana na akĩrega na aregire akiugaga ena maũndũ personal marĩa maragiria akorwo akĩoya wĩra ũyũ. Ona kũrĩ ũguo andũ me hakuhĩ nake mũno nĩ moigĩte atĩ aregire wĩra ũyũ nĩ kũigua kana aheo wĩra ũtarĩ na kĩene. Onake nĩ mũndũ ũngĩ ũregete kũheo wĩra wa thirikari nĩ kuona hihi abatiĩ gũkorwo akĩheo wĩra wĩna kĩrogamo kĩnene. Rĩu gũgatuĩka atĩ atongoria othe a Kisii atĩ marenda kũnyitana na maranyitana nĩgetha makorwo makĩnyitĩrĩra ũmwe wao. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ marenda kũnyitana rungu rwa Fred Matiang'i hĩndĩ ĩno egũgĩkorwo akĩhũrana gĩtĩ kĩa president. Matiang'i ndarĩ aratangatha kinya atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩhũranĩra president no tayari kũrĩa Kisii andũ nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga. Mũndũ wa Raila Kisii nĩ Governor Simba Arati na mũndũ wa President William Ruto kũrĩa Kisii nĩ Silvana Sosoro. Matiang'i arĩ thutha wa Raila mwaka wa 2022 ona gũtuĩka nĩ akoretwo agĩtanio na kĩama gĩtagwo UPA na ũririkane Governor wa Nyamira Amos Nyaribo athurĩtwo na kĩama gĩkĩ. Gũtiũĩkaine nĩ Matiang'i akĩrũgama kana akarũgama na kĩama gĩkĩ gĩtagwo kĩa UPA kana hihi akarũgama na kĩama kĩngĩ. Nĩ gũkoretwo na mũhuhu ahota gũkana korwo akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Njorua ya marathon bũrũri-inĩ wa Kenya Samuel Kamau Wanjiru akuire mweri wa gatano mweri 15 mwaka wa 2011. Gĩkuũ gĩake nĩ gĩkuũ gĩamakirie bũrũri wothe na gĩkĩmakia thĩ yothe andũ arĩa mendete mahenya tondũ Kamau akuire o hĩndĩ ĩrĩa njata yake ya mahenya yakorirwo rĩu nĩ yacangarara biũ. Nĩ atĩkĩte maũndũ-inĩ megiĩ ũhanyũki wa mahenya maya metagwo ma marathon ona akaheo ngoga ya thahabu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mahenya ma Olympics. Ena mĩaka 24. Kamau nĩguo atuĩkire mũndũ ũrĩa mũnyinyi mũno wanahotana thahabu ya marathon hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Beijing 2008 macio nĩ mahenya ma Olympics na agĩcoka akĩrũmĩrĩria ũhotani ũcio wake na ũhotani ningĩ mahenya-inĩ mengumo ma Chicago Marathon o ũndũ ũmwe na Berlin Marathon. Gũgĩkinya handũ gũkĩambia kwĩrwo atĩ Kamau ahota gũkorwo agĩtuĩka mũteng'eri wa mwanya gũkĩra arĩa othe manateng'era marathon thĩinĩ wa thĩ. Njata yake yakinyĩte mũcangararo ũcio wa gũtuĩka atĩ nĩonagwo wa mwanya gũkĩra andũ othe manateng'era mahenya ma marathon thĩinĩ wa thĩ. Nĩ abunjĩte rekondi nyingĩ thĩinĩ wa thĩ na Kamau nĩ mũndũ wamũkagĩrwo ta mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa ciana matũũra marĩa marĩ ngumo thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ handũ Kamau angĩathire gũcoke gũtuĩke atĩ ndaramenyekana. Nĩkĩo gĩkuũ gĩake kĩarĩ igũtha inene mũno kũrĩ bũrũri wa Kenya na kũrĩ thĩ yothe maũndũ-inĩ maya megiĩ mĩthako ya mahenya. No gũgĩtũire na kĩũria gĩkoragwo gĩ Kamau nĩ kũragwo oragirwo kana nĩ kwĩyũraga kana hihi akuire kĩmũtino. Ũthuthuria wa ndeto ĩno nĩ kaũndũ gatũire keho. Nĩ gwatuĩkire
ati Kamau nĩ kũgwagũire kuma balcony ati agũire kuma ngoroba-inĩ ya gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu no nĩ gũkoretwo kana nĩ gũtũire kwĩna kĩriga kĩa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie nĩgetha Kamau acoke gũtuĩka nĩ akua tondũ nĩ kuonekaga kaya gũthĩtwo mũtwe na ningĩ arĩa mathiaga kũheana ũira makaga kũheana ũira ũraringana akuire ũtukũ wa gũkĩa mweri 15 mweri wa Mei. Kamau arĩkĩtie training nditũ mũno kũrĩa mwena wa Eldoret mweri 14 mweri-inĩ wa gatano ĩno nĩ training athĩte kiumia kĩgima akoretwo agĩka mazoezi rungu rwa coach wake wetagwo Chavad Balderi na arĩkia o rĩmwe Kamau akĩarahũka akiuga heo rũtha nĩgetha ainũke rĩu ime Eldoret athiĩ gwake Nyahururu na akĩheo rũtha nĩ acokire kwĩra mũrata wake wĩtagwo Danieli Nderitu mainũkanie nĩ gwakoretwo na ciũria kana nĩ gũkoretwo na ciũria cia kĩrĩa gĩatũmire Kamau oro rĩmwe arahũke no ige nĩ ekwenda kũinũka no Nderitu nĩ aroiga atĩ Kamau ainũkire na mũbango wa kuona andũ atatũ endaga kuona wakiri wĩtagwo Ndego wa Home nĩ mũratawe na nĩ endaga kuona mũrata wake ũngĩ wĩtagwo George Kamau ũyũ nĩ mũndũ warutaga bengi wĩra bengi na kũratuĩka nĩ amũteithagĩrĩria gũkorwo agĩka party ĩrĩa endaga gwĩkĩra aruti ake a wĩra na no endaga kũinũka nĩgetha one mũtumia wake wĩtagwo Triza Wanjiru kana Triza Jerry Kamau imete Eldoret na Prado ya uyu coach wake witagwo Baraderi na Nderitu nake akoima Kamau thutha na ngari muthemba wa Toyota Mark 2 ino Toyota Mark 2 yari ngari ya Kamau na Kamau athiaga nigetha amĩcokerie mutumia wake nĩ mathire makĩrũgamaga na marũgama nĩ makĩrĩaga na makanyua mbere marũgamĩte kũrĩa Elda Maravin na makĩnyua Red Bull makĩrũgama na Ikuru makĩrĩa raji na haha marĩrĩra raji noho macokire gũkunda divei gũkũ Ikuru nĩ macokire gũcenjia kĩrabu magĩthiĩ handũ hetagwo White House na magicoka magikamata Tusker Malti igĩrĩ na magicoka gũthiĩ na cia thabarĩ magĩkua cia gũthiĩ makinyuaga thabarĩ-inĩ magĩthiĩ magĩkinya Nyahururu na makinya Nyahururu nĩ maingĩrire handũ hetagwo Gym Lock In Kamau gũkũ Gym Lock In nĩ acemanire na mũrata wake ũngĩ wetagwo Kamau nake na mwene kĩrabu gĩkĩ kĩa Gym Lock nake etagwo Simon Kavugi Kamau ũyũ rĩu ũyũ mũratawe nĩ erĩte igoti atĩ Kamau akinyĩte kĩrabu gĩkĩ Kamau Wanjiru atĩ akinyĩte kĩrabu gĩkĩ ta thaa 3 gũcio ũtukũ na atĩ amakorire makĩnyua njohi nake agĩikara thĩ makĩambĩrĩria kũnyua njohi nĩ macokire kũbanga makiuma kĩrabu kĩu magĩthiĩ kĩrabu kĩngĩ gĩtagwo Waterfalls na magĩthiĩ mbere na ikeno ciao cia njohi Nderitu nĩoigaga atĩ Wanjiru nĩ arĩ na gĩkeno na nĩ aingĩranaga na macambĩki andũ mamũmenyaga nĩ maingĩranaga nao na agacoka akamahe t-shirt iria akuĩte no haha kĩrabu-inĩ gĩkĩ nĩ gwacokire kũgĩa gathĩna kwagĩire ngucanio ya bill ya ciringi 700 na nĩ kĩrabu nĩ macokire kũhanyũka makĩhinga mĩrango na makiuga mahingire gate makiuga Kamau na arata ake matikuma nginyagia bill ĩno ya ciringi 700 ĩtuĩke nĩ yarĩhwo Kamau nake na mang'ũrĩ nĩ aingĩrire ngari yake na agĩũka hĩtũkĩte na gate na ngari ĩno nayo mũthemba wa Prado na agĩcoka akiuma nayo no ima nayo athire agĩtiga Nderitu agĩtiga Kamau ũyũ ũngĩ agĩtiga nginya Kabugi othe akĩmatiga no thutha wa gũthiĩ kwatuĩka atĩ Kamau nĩ acokeire Nderitu ũyũ moimĩte nake Eldoret nĩ amũcokeire no amũcokera aingĩra ngari agĩtiga Kabugi na agĩtiga Kamau ũyũ ũngĩ na waya magĩgĩcoka kũrĩa Gym Lock kĩrabu-inĩ gĩkĩ no makinya Kamau ũyũ ũngĩ rĩu ũyũ wakoretwo nĩ Kamau wa Wanjiru nĩ arĩrĩkanire atĩ cabi cia ngari yake atigĩte ngari-inĩ ya Kamau mũteng'eri makiuga makamwethe irabu gũkũ Nyahururu magĩthiĩ kĩrabu kĩmwe moĩ Kamau nĩ endete mũno kĩrabu gĩtagwo Kawa Falls Hotel na kũkũ nĩkuo mamũkorire na Kamau haha kũratuĩka mamũkorire akĩrĩa matumbĩ no rita rĩrĩ makĩmũkora ndarĩ wika arĩ na nyarari we maikara thĩ nĩ macokire kũmenya mũhiki ũyũ rĩtwa rĩake etagwo Jane Nduta na atĩ ũyũ Jane Nduta akoretwo mũrata wa Kamau kuma kĩndũ February mwaka wa 2011 ũguo matiamenyanĩte ihinda iraya agĩũka gũkua Kamau ũyũ kũratuĩka nĩ acokire kuoya macabi na agĩcoka akĩoya t-shirt ahetwo nĩ Kamau mũteng'eri na agĩcoka o kĩrabu gĩkĩ ngũgwetete kĩa mbere gĩkĩ kĩa mũrata wake wĩtagwo Kabugi kĩrabu gĩkĩ ndoiga gĩtagwo Gym Lock maikaranga Gym Lock makĩnyua ũyũ Kamau na mũhiki wake ũyũ ndagwete wĩtagwo Nduta nĩ mamakora kĩrabu gĩkĩ rĩu na nĩ maikara thĩ nĩ mathiĩ na mbere na njohi Kamau ũyũ ũtarĩ mũteng'eri nĩ oigaga atĩ matinganire na Kamau wa Wanjiru kĩndũ ta thaa 6 cia ũtukũ na atĩ Kamau atanathiĩ nĩ agũrĩte mĩbira ĩrĩa ya andũ agima no tondũ akĩrĩ na mũhiki andũ magĩkiuga nĩ sawa agĩkĩoya tũmĩbira twake agĩthiĩ tukinyie ũira wa ũcio Kamau haha tuoe ũira wa Nduta nĩ oigaga atĩ moima na Kamau nĩ mathire nginya gwake na makinya gwake kĩhingo-inĩ Kamau nĩ oimire na akĩaranĩria na washimeni wake na washimeni agĩcoka kũmahingũrĩra kĩhingo makĩingĩra nyũmba magĩikara thĩ magĩgĩcoka magĩakia TV magĩikaranga thutha wa gũikaranga nĩ mathire toro tũtiĩragwo mũno hau no Kamau we nĩ acokire gũkoma
no kihede-inĩ gĩtathiĩte mũno mũtumia wa Kamau wĩtagwo Teresa nake nĩacokire gũka no kire atengerete gũkĩgĩa mbara yake nditũ mũno tondũ akorire Kamau na mũhiki ũyũ wĩtagwo Nduta mbara-inĩ yo kũratuĩka Teresa nĩacokire kũhinga gate ya ngoroba kũrĩa upstairs na ahingire na kuburi na agĩcoka akiuma gate-inĩ atĩ nĩatigire etia watchman nginya macabi atĩ nĩtendaga maikare oro kũu hihi makĩmenyeke wega mekũu atĩ hĩndĩ ĩno yothe Kamau wetoro Nduta nĩwe wamũkĩririe nake Kamau agurumũka erire Nduta ĩkĩra nguo na ume room ĩno ya bedroom ĩno master bedroom athiĩ room ya ciana onayo yarĩ upstairs na Kamau agĩtengera gũthaitha mũtumia wake Teresa ũrĩa woimaga athiĩte na kĩhingo-inĩ amũthaithaga atĩ ahingũre nĩgetha magĩhote kuuma Nduta akoiga atĩ athire akĩhitha bedroom ĩyo ĩngĩ ya ciana na ikaranga bedroom nĩguo acokire kũigua nĩ gwakira akiuma kahora acemete agĩthiĩ bedroom ya Kamau no athiĩ bedroom ya Kamau agĩkora Kamau ndarĩ bedroom agĩũka kũrora nja wa balcony maũndũ ũrĩa mahana hĩndĩ ĩyo nĩguo onire watchman na atĩ watchman arorete thĩ harĩa harĩ na mwĩrĩ wa Kamau nĩrĩo watchman aciacokire kũmwĩra Kamau nĩ kũrũga rĩu ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Kamau nĩ ũrĩkĩte no ũthuthuria ũroiga atĩ Kamau ti kũragwo oragirwo ũkoiga atĩ Kamau tiwe weyũragire na njĩra ya kwenda kũratuĩka atĩ Kamau nĩ kũgwa agwĩire kĩmũtino macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩyo no ririkane kambuni ya Betika nĩ kambuni ya gũkũ bũrũri-inĩ kambuni ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ maingĩ ma kũnyitĩrĩra timu cia macinani angĩkorwo mwĩna timu na no mwende kũnyitĩrĩrwo nĩ kambuni ĩno ya Betika no kũmandĩkĩra email nĩ wĩrĩgĩrie kũgĩa na broti mwena wa Kantafu Kangundo Road kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana nyũmba cia ũkomborithia Palmhold endia a mĩgũnda nĩ maragwĩtĩra Palmgate Estate ĩno nĩ project yao ĩrĩa ĩrenderio na thogora mwega biũ na marĩhi nĩ mabacĩrĩre kũmenya ndeto makĩria nĩ o mũthenya tũgĩcanjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ kamwe Ajab mambo yote Ajab nĩ maũndũ mothe Ajab nĩ nyana isolda party gũtiramakania umĩte kũ Kenya kana nĩ rũthiomi rũrĩkũ waragia Ajab na mahua kosi ithuothe ta a Kenya no twĩtĩkanie na ũndũ ũmwe Ajab nĩ maũndũ mothe Ajab na mang'ana onsi Ajab kũgia gĩtũla mũtuangano wa Ajab nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ mũtu mũhoro mũno na nĩ raithi kũũkanda ningĩ mũtu ũyũ nĩ ũheaga irio ciena cama mũno imburuka Ajabu yahe wax walba Ajab nĩ manto jonthe hihi nĩ ũgũrĩte mũtu waku wa Ajab Ajab nĩ maũndũ mothe ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa kameme kayũ kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti yes tũthiĩ na mbere na gũcokereria kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩroiga ithurano itigĩtie makĩria ma mĩaka ĩrĩ no nĩ kũroneka mĩbango ya gĩsiasa ĩrĩ ngia-inĩ ya igũrũ na ĩno nĩ ngia nene mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũnabangwo gũtirĩ maũndũ mangĩ mararĩrĩrio o tiga maũndũ megiĩ 2027 ngathĩti ĩno ĩroiga Power Brokers nĩ kũratuĩka matirakoma magĩetha ciama na rĩu nĩ hĩndĩ mĩhang'o na mĩnyonyo ya gũthondeka ngwatanĩro njerũ ĩrĩ igũrũ mũno nĩ kũratuĩkanio ng'ongo na ng'ongo andũ makĩgeria gwaka timu iria ikamateithĩrĩria gũkorwo makĩoya mahinya ma gĩthirikari mwaka ũcio wa 2027 no guoya wa mũkenya haha nĩ mũnene atĩ kambĩini nĩ kwambĩrĩria ciambĩrĩirie na ikoneka nĩ ciambĩrĩirie tene ũguo haha hena kĩriga kana he wĩra ũgũgĩkorwo ũkĩrutĩka tondũ meciria marĩa me itĩ-inĩ cia gũtongoria mũingĩ mothe maroneka me ũrĩa hihi magagĩkorwo magĩcoka itĩ-inĩ icio mwaka-inĩ wa 2027 Kenya gũtũraga kambĩini rĩu nginyagia president we mwenyewe nĩ aroneka ngari igũrũ agĩka maũndũ marĩa maroneka nĩ ma kambĩini no ngĩrora kwĩna kambĩ ithatũ cia gĩsiasa iria rĩu cironeka nĩ ciĩyumĩrĩtie kambĩ ĩmwe nĩ kambĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ president William Ruto na mbũtũ yake ĩ kambĩ-inĩ ĩno ĩyo ĩngĩ nĩ kambĩ ya Kalonzo Musyoka na andũ arĩa matuĩkĩte aregani thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA deputy president wa gatene Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa kampu ĩno na kampu ya gatatũ nĩ kũroneka hena president wa tene Uhuru Kenyatta na Fred Matiang'i onake nĩ kũroneka thĩinĩ wa kambĩ ĩno kũratuĩka Uhuru nĩwe aratindĩka Matiang'i mĩbango-inĩ ĩno nĩkĩoronire kĩama kĩa ANC gĩũka kũmerio nĩ kĩama kĩa UDA nĩ iranyitanire nĩgetha meharĩrĩrie maũndũ ma ithurano cia 2027 oho nĩkĩorona Ruto ndarakoma akĩmathĩra Raila gĩtĩ kĩa AU na Ruto areka ũguo tondũ nĩ ehokete atĩ Raila angĩkayũkia gĩtĩ kĩa AU nake Raila nĩ agagĩkorwo akĩmũnyita mbaru ithurano-inĩ cia 2027 Raila nĩ mũndũ ũkoragwo na kura ciake cikoragwo ciĩ gĩkabu-inĩ na icio nĩcio President William Ruto aracema no haha mbũtũ ya Raila hena gathĩna tondũ nĩ hambĩrĩirie njatũkano andũ amwe kũratuĩka mũno arĩa me thirikari-inĩ nĩ maroiga marũgamĩte na nĩ makarũgama na President William Ruto o nĩ maroiga nĩ magĩkorwo makĩmũteithĩrĩria agĩetha tamu ya kerĩ no andũ angĩ nĩ mambĩrĩirie kũhana aregani ta Edwin Sifuna ũndũ ũmwe na James Orengo nĩ marengete gũkorwo piũ makĩingĩra mbathi ĩno ya Raila Odinga na mbũtũ ĩno yake maroneka megwĩ thirikari-inĩ ngathĩti ĩno roiga nĩkĩo SecGen wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna arathiĩte kanitha hamwe na Kalonzo Musyoka maya no maũndũ maronania
uregani uria ukoretwo thiini wa kiama kia ODM no nake Tom Ojienda we naroiga mwaka wa 2027 running mate wa President William Ruto agakorwo imite kiama-ini kia ODM. Sifuna ni atwire aritie miario ya kuregana na mbango ya ngwataniro gatagati ka ODM na UDA ona ni akoretwo akiuga andu aria mathire thirikari ni kana andu akiama kia UDA matibati gukorwo hindi ciothe maraina ngoma ya thirikari. Muthenya wa ira ni aroigite Kalonzo ni ona mwitite ati amumagarie kana amutware kanitha-ini na aroiga ucio ti undu munene tondu kiama kia Wiper na kiama kia ODM ciothe ni ciama iri thiini wa Azimio. Ndeto ni roiga Raila arenda guthie ngwataniro na President William Ruto nigetha macokie kiundu kiana kiria gitagwo gia Pentagon yari ngwataniro nene yari na Raila Odinga President William Ruto na akiari hau no hindi Raila niwe wakirugamite kurone giti kia president ino ni ngwataniro yari na hinya muingi muno ya mwaka wa 2007 kuratwika William Ruto Raila Odinga marenda gucokia ngwataniro ihana tere yetagwo ya Pentagon guku gicigo-ini kia Mount Kenya. Gachagua na Martha Karua nao ni maroneka ni macoketie ngwataniro. Karua ona ni aracenjia kiama giake kia na Kenya ritwa ni aragita People's Liberation Party na akiaria muthenya wa iyo hindi ria Gachagua mucerere gwake ni aroigite tayari gukorwo muungano-ini kana gukana korwo muungano-ini uria aroiga ni muungano uria ungeneka kale wa guthara bururi wa Kenya. Gachagua acerere Karua gwake mucii muthenya wa iyo na Karua akiuga ati ihinda ria kinya we na Gachagua ni magaikara thi makorwo makiraniria na ni magacira nigetha mone no magakorwo makirugamia acoke gutwika no kang'ethane na President William Ruto. No ha hena uhoteku wa njatukano nene tondu Matiang'i mwena uria ungi ni kumbukite ati aranyitwo mbaru ni Uhuru Kenyatta. Oho ndeto ni ringa ati Uhuru ni arageria kugucia Raila nigetha Raila agaikorwo akinyita Matiang'i mbaru haha muniko na njatukano gicigo-ini kia Mount Kenya. Hau niho President William Ruto agigiteithikira tondu njatukano ciothe cia gicigo kia Mount Kenya mundu uria ugakorwo akiguneka ni undu wa njatukano ta icio ni President William Ruto. Ihinda-ini riu atongoria mung'ethaniro riu nimerite president hanyukie maundu megi IEBC tondu igoti riu nirimuhete ngwaheri igoti nirimuhete rutha. Kalonzo Musyoka ni aroiga igoti ritige gutwika kigwatio maundu-ini ma IEBC. Cira ni watwaritwo igoti-ini wa gukirira umbi wa kamiti ya IEBC no cira ni urikitie gutio ni janju witagwo Dola Chepkuone wa igoti nene ria kuria mwena wa Kiambu. Turi o hau tukinyie hau macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru no ririkane vengi ya KCB ni vengi